kigongona giki gya PCA Karatina Town ni wega mwathani ukotwaririe Jehova Ngai ukotoiguithia wega waku gaturumekega ka Ngai na thutha wa maundu mothe riri na gitio na rugoco igucokerere nditarega kuya rugoco ruriku kana ruriku Jesu Kristo indi uturi ogocagwo ni njiarwa na njiarwa na thutha wa maundu mothe riri na gitio mwathani igucokerere na turigie na kirathimo thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ikarai thi nigwenda kumugeithia na ngeithisha wendo wa mwathani njoera imoko manyu na iguru. Bwana Yesu asifiwe. Kuri andu mataroya moko na tiarwaru ndieka ni runano. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku na iguru. Let's celebrate Jesus in the name of Jesus. Tiga gwetea, let's celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. Irathi na maundu macio mangi tumatigaga kuria tumite tugoka tukagosha mwathani tuohoretwo mwathani agocwo ero cio ngitiga kirathio kuria umire guku kwa mwathani gutiendaga irathi. Hallelujah. Ritwa riakwa njitagwo Kelvin Kihato na Jesu ni mwathani na muhonoki wa moyo wakwa. Ahonokire 28th of August the year 1992 na Jesu Kristo ni anduritie miaka yo yothe kuma primary class 5 na ni ajikite wega na akahonokia na akanyenda. Ona mathaa maya mamiaraho ni ndiramucokeria ngatho ni undu wa gukorwo ndi guku na ngatia mutungatiri David Chege ni undu wa kuhe this pulpit to pulpit citu ni cia tungatiri. I honor God for him wherever he is. Ngai amurathime na mwike wega na chairman na elders, thank you even for being with me this morning na leaders. Mwathani agocwo cokeria murata wakwa macaria tondo na ni atwikire elder. God bless you. Twana tungata kundu kuinge nake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ciamani njitikiria brief reto die na mathaa ni gwenda kuricognize mundu twathomaga nake witagwo Charity na ni mutari wa mathabu ni tumuheaga wira wa mathabu. Charity Ngai akurathime twathomaga nake college kana Jeremia ari guku. Jeremia kana okire Jeremia Ngai akurathime general wa guko iguru Jeremia nyaga. Thank you Ma'am Joyce. Ngai akurathime na Ma'am Ann ndiramwona Ngai amurathime. Atimia aya ni mtu adatigeirwo ni Mrs. wa Ngai madorage when she went to be with the Lord. Na ni actually ndirathiete Ruiru ko mukoigua ngiuga Ruiru ndathiete katesi ya Madam Joyce geto ni sani yake witagwo Buthia elder ko Ruiru. Mwathani agocwo. Reka itumahurira ruhi. Itumahurira ruhi. Thank you kinya ni murata wakwa. Uyu ni oigwitu kanitha kiriko na Ngai amurathime na mwike wega. Nyumite ku Ndauga Nyeri Presbytery parish yetagwo Gaki congregation yetagwo PCA kiriko na ndiragoca Ngai ni undu woguo na no gwenda kugoca Ngai ni undu wa mutimia wakwa Gathoni wa Kihato okuria ari Ngai amurathime na moiretu wakwa etagwo Wakiri wa Njiro wa Kihato. Ngai amurathime athomagira kura Nyeri primary. You know we need to name ciana citu ciuga cieta maritwa na kahoni gakwa getagwo Kihato Junior ni mutungatiri Kihato Junior na tugacokeria Ngai ngatho na ngagatha Ngai ni undu wa wira ucio. Ndinoka ni undu wa wira ungi ndirerirwo ni mutungatiri njuke njario horo wa ndari. Numbers 13 verse 30. All the viewers online, God bless you. I've seen so many people calling me, sending good message. Even Elder Kuria Wago, he is marking the exam in Nairobi. God bless you, even as we follow us this afternoon. Direro joke jario holo, terosio gitarora mother. PCA digaidia daika mugwaja dekie, and I know God is going to help me. Mwathani agocwo. Ndukauga ni njereirwo ni nyuma guku mbere ya thaigiri. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Caleb na nicio ciugo iria ndirerirwo na through the Holy Spirit ni mutungatiri. Ndari kana Numbers 13 verse 30 irauga Caleb nake he silenced them akimwira kirai akimera kirai riu ni mwaririe muno kirai ni tondu we are well able. I don't know whether it's going to be your theme this year, but you are well able. PCA Karatina Parish na PCA Karatina Kanitha, you are well able. Mwathani agocwo. Ndoka kumwira we are well able. Ni undu wa Mwathani Jehova aromurathima. Mwathani agocwo. Na ngacoka ngongerera atiriri, which report are you going to believe?
nĩ riboti yao ũgwĩtĩkia. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Ndari 13 hau twathomerwo. Nake Musa kuma mũhari wa mbere, nake Musa akĩra mũndũ gwĩtwo Caleb, na akĩrwo nĩ Ngai ĩra atongoria, etha atongoria 12 thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12 thĩinĩ wa Israeli, na agĩtha arũme ĩro ciongĩ arũme, hatiarĩ mũtimia, arũme marũgamĩrĩire the 12 tribes. Arũme aya magĩtũmwo na makĩrwo thiĩi mũthiĩ mũgathigane, mũthiĩ mũthigane na mũtũrehere report. Na merwo mathiĩ magathigane andũ a Ngai rĩ, andũ aya nĩ mathira na tũgatarĩrio kuma mũhari wa 4 ũgathiĩ kinya mũhari wa 15 o mũhĩrĩga kwĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire. O ta ũrĩa gũkũ kwĩna Ũtugi district, anga Penieli, anga Nakũ, arũme kana elders makĩrwo nĩ mathiĩ magathigane. Mwathani agocwo. Na magĩthiũrũrũka nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra. Na marĩkia gũthiũrũrũka andũ a Ngai rĩ, nĩ macokirie report. Na ta matacokia report makĩrwo atĩrĩ mũhari wa 17 nĩ Musa, thiĩi thĩinĩ wa Canaan na mwambatĩre itũũra rĩgwĩtwo Negev, na mwarĩkia kwambata mũrehe report ĩno mũhari wa 18, mũrore mũgũnda ũcio kana andũ a itũũra rĩu mahana atĩa, nĩ marĩ hinya, matirĩ hinya, nĩ aingĩ kana nĩ anini. Mũhari wa 19 makĩrwo atĩrĩrĩ, mũcoke mũrore andũ arĩa maikaraga kũu rĩ mahana atĩa, itũũra rĩu rĩ nĩ rĩega kana nĩ rĩũru, taũni ĩyo rĩ ĩhana atĩa, nĩ maikaraga, itũũra rĩu rĩ nĩ rĩirige kana ti rĩirige. Mwathani agocwo. Nĩtwaranĩria andũ a Ngai. Mwari wa 20, tĩri wa kũu rĩ ũhana atĩa, nĩ mũnoru ĩ kana nĩ mũhĩnju, itũũra rĩu rĩ mĩtĩ yakuo rĩ ĩhana atĩa, nĩ kũrĩ mĩtĩ kana gũtirĩ. Makĩrwo mwĩrutanĩriei na mũgĩũka mũgoka na matunda ma itũũra rĩu, tondũ kwarĩ season ya matunda, kwarĩ season ya grapes kana ya thabibũ. Na magĩcokia report mũhari wa 26, magĩcokia report mwari wa 26, magĩcokia report makĩra Musa atĩrĩ na Haruni nĩ mathiĩte kũu kũndũ kũrĩa, na magĩcokia report ĩyo thĩinĩ wa community ya Kadesh thĩinĩ wa desert ya Paran. Na report ĩrĩa marehire gũcemanĩtie ya Sebulĩ, mokire na matunda. Andũ a Ngai, andũ acio mokire na kĩ? Na matunda. Nĩ twatwarana na moka na matunda rĩ, mũhari wa 27 makĩra Musa nĩ tũrathire itũũra rĩu kana nĩ twathire itũũra rĩu ũratũtũmire, na tũrona itũũra rĩu rĩrĩ na iria, rĩraikũrũka iria na ũkĩ. We no ũthũre itũũra rĩu, ona ũngĩrwo gĩeka mũgũnda rĩ no ũthũre itũũra rĩu we, na rĩrĩ na thabibũ, rĩrĩ na ũkĩ na indo iria cia goro na iria. Mwathani agocwo. Ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa mararehe andũ a Ngai. Magĩcoka marĩkia kũrehe riboti ĩyo na magĩcoka magĩũka na makiuga atĩrĩrĩ, maya matunda. Mwari ũcio wa 27, maya matunda nĩ tuoka namo. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, arũme erĩ nĩ makuanĩire thabibũ icio, hwang'a, mĩtĩ, matuĩte magakohora, magoka makuanĩire arũme. Mwathani agocwo. Hau nĩho ndĩrenda mũkururĩre, arũme. Na mũhari wa 28 rĩ, ndathomithio nĩ mũtumia the late Mrs. Miano na nĩ ahurũke ũhoro wa kũrĩa Ragati. Atũririe atĩrĩ haha Kĩrĩmara, agĩtũthomithia Gĩthũngũ. Ũngĩona thĩinĩ wa sentence ĩngĩrwo Kihato nĩ mwega, tiga nyanyuaga njohi. Kihato nĩ mwega, no ndarekaga atimia mahuhie. Am I talking to somebody? Sentence ĩno amwe hari 28 ĩrauga atĩrĩrĩ, but andũ arĩa maikaraga kũu rĩ marĩ na hinya, matũũra macio nĩ matũũra maraihu, mairigĩirwo na njĩra ya mwanya, na kinya ona andũ arĩa tũronire kũu rĩ nĩ descendant cia Anaki, ariũ a Anaki maikaraga itũũra rĩrĩkũ? Nĩtwaranĩria. Itũũra rĩu rĩ na iria, rĩ na ũka Musa, rĩ na thabibũ, no tiga
Nĩ kũrĩ na arũme araihu ariũ a Anaki magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, mweri wa 29 na Amaleki maikaraga kũu Negev na Ahiti na Jubesu na Amori maikaraga irĩma-inĩ na Akanani maikaraga hakuhĩ na iria along river Jordan. Icio to ripoti maraheana. No harĩa ndĩmwĩrire na nĩho ciugo cia gũtũtongoria icio ikũmũtongoria atĩrĩrĩ, Karebu akĩmera kirai nĩtwaigua ndeto iria mũkũrehete na rĩu ngũthiĩ no tũgwĩka atĩa? No tũgũthiĩ ona kwarũra. Mwathani agocwo. Nĩkĩo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ riboti ĩrĩkũ ũngĩtĩkia? Mwathani agocwo. Mũgathiĩ kĩama-inĩ mũgeka nĩ ndaigua atĩ nĩ apartments cigathondekwo na drawings igekwo na BQ. Gũkaumĩra mũndũ kĩama-inĩ akarũgama akauga atĩ ndeto icio mbeca ikuma kũ? Gũtingĩhotekeka. Ona arĩa mambĩrĩirie kũrĩa gakirĩ magũrire makĩrũgamia mũciĩ. Andũ a gũtũma roho wa kũhotwo acio nĩo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũtigane nao. Arĩa mokaga makona atĩrĩrĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ kuoha gĩtambaya kĩa ngirũndi, we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ tirecara anyamenya iria ciũtũraga imenyaga na iria cikoragwo ciĩ na thermometer ya gũthima. Cikarora na igũrũ ikauga kĩroho gĩaku nĩ kĩnini. Arĩa maikaraga makũnyũrũragia, arĩa matuaga ũrĩ wa tũhũ, nĩo Karebu amerire kirai tondũ no tũgũthiĩ. Kũu kwĩna arũme a gĩthemba kĩu no tũgwĩka atĩa? No tũgũthiĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ mathaa makwa nĩ mathira andũ a Ngai. Arũme acio makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ tũtingĩhota kinya kũma-attack. Andũ aya mena hinya mũno. Andũ aya mahari wa 32 rĩho rĩu mathũkirie mũno. Makĩambĩrĩria gũspread ngumo njũru. Makiugaga atĩrĩrĩ nyina ng'ania tondũ mwana arathurirwo ngirũndi ona rĩa twarĩ kũrĩa ikundi-inĩ nĩ arĩte mbeca cia gĩkundi. Mũndũ angĩaga gũthurwo ũguo nĩguo arehaga mateto. Ona ũcio mũrathurire ĩyo ndarĩ nĩ erĩgĩte kũhira mũirĩtu ng'ania ihu. Warĩ kwa kĩhirwo ihu. Ona ũcio mũronire ndĩramuonire kũrĩa kwa ngũkũ akĩnyua. We akĩnyua wekaga atĩa? Tũraranĩria andũ a Ngai. Ndĩramuonire arĩ na kahiki. Arĩa mathũkagia maũndũ makĩambĩrĩria kũrehe ripoti njũru. Mwathani agocwo. Makĩrehe ripoti njũru atĩ andũ acio mũhari wa 33 magathũkia mũno. Andũ acio nĩ ariũ a Anaki maumĩte kũrĩa Nifrim na magĩtuona twahanaga ndahi. Ta imagine arũme agima. Twahanaga ndahi, grasshoppers. Spirit of grasshoppers. Nĩ twaranĩria andũ a Ngai. Atĩ twahanaga ndahi. Magĩtuona ona o enyewe igua ũrĩa marauga. Ona o enyewe matuona Mwathani agocwo. Mwanire tũhana ndahi. Roho wa ũrimũ na nĩ arũme. Roho wake wa ũrimũ. Arĩa maugaga atĩrĩrĩ gũkũ ona mũgĩaka ũkwenda ndiarĩ o kuo. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ya mũtungatĩri mũhinyia ndiarĩ o gũkũ. Andũ amwe no monaga gũtangĩka atĩa? Gatangĩkĩka. Nĩ twaranĩria andũ a Ngai. Rĩu itinyuĩ mũrĩ gũkũ kũndũ gũthaka, kũndũ kwega. Atĩ ona Ngai angĩcera gũkũ nĩ agũpaki V8 yake kana Formatic Mercedes 350 no apaki harĩa nja aigue wega. Nĩ twaranĩria andũ a Ngai. Iyo na karumu karĩ na haha ngũtwarĩtwo. Nĩ twaranĩria andũ a Ngai. Kũndũ gũthaka mwĩhũrĩre irũhĩ andũ a Ngai. Nĩ twaranĩria andũ a Ngai. Ona mathaa makwa magĩthiraga andũ a Ngai. Karebu arĩ na roho wa ona arĩ minority. Roho wa minority. Na nĩguo tũmaga andũ magie guoya. Atĩ tondũ ũrũgamĩte oro ũguo we nĩ opinion yaku ũkonaga ta kũhũrwo. Mĩheane nĩ magacoka kũmĩririkana mũthenya ũmwe. Nĩ twaranĩria. Tiga gwĩtigĩra. Niĩ ndithiaga na ũingĩ. Heanaga ũhoro wa minority. Niĩ ona ndiendaga kũgocwo. Heanaga ũrĩa Mwathani arauga. Karebu akĩrũgama na roho wa minority. Akiuga atĩrĩrĩ nĩ kathama ya Ngai. Mwathani agocwo. Gũkĩra gũtwara na majority. Akĩmakiria. Akĩra Musa
in fact kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, erire Musa na agĩkiria arũme aya. Mwathani agocwo. Mbere ya Musa akĩmera mũhari wa kirai. Tũtigũtwara na maroho macio. Roho wa minority na nĩguo thũkĩtie andũ. Atĩ ndũkaheana opinion yaku tondũ nĩ ũretigĩra. Heana opinion yaku wĩkaga atĩrĩ gũgĩthio kĩama gĩothe rĩ tahoyaga. Na ũkĩhaka maguta. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩrire service ya kĩroko atĩrĩrĩ. Kanitha ũyũ rĩ ũtongoragio nĩ indo inya. Kĩrĩkanĩro. Mwathani agocwo. Itikio tũrathoma. Kĩu nĩkĩo gĩtongoretie kanitha wa PCA. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ mũĩ nĩkĩ? Nĩ minute cia accession kana resolution cia General Assembly. Nĩtwaranĩria andũ a Ngai. Icio nĩcio ikoragwo irĩ cia kerĩ. Mwathani agocwo. Sorry, ya kerĩ nĩ PP. Wauma kĩrĩkanĩro ũgathiĩ PP. Ya mbere nĩ kĩrĩkanĩro. Ya kerĩ rĩ nĩ mawatho. Marĩa marĩ kuo kinya ngiro ndiere gatagata-inĩ kau athiĩ PCMF ĩrĩ constitution-inĩ ho. Katiba ya kanitha nĩyo ya kerĩ. Ya gatatũ rĩ nĩ resolution cia General Assembly na minute cia accession. Minute ĩngĩandĩkwo nĩ waingatwo. Hangĩikarwo thĩ yandĩkwo we nĩweka atĩa? Nĩwathiĩ. Ya gatatũ nĩ traditions na nĩcio itũtũragia. Tradition nĩ cia kuga atĩrĩrĩ woka harĩa mbere rĩ ũgoka ũrĩ na tai. Gũtirĩ handũ yandĩkĩtwo. Woka harĩa mbere na tai. Tigũka haha mbere na kamiso. Kanitha gaitũ gatiũkagwo gũkũ mbere na kamiso. Nĩ andũ marathiĩ mathũkĩtie na elders cia magetigagĩra kuga. Niĩ kũrĩa guothe ndĩrathiĩ ngĩraga andũ tigai gũka na kamiso haha. Okorwo nĩ ũramenya nĩ ũratongoria tiga kamiso wa mũciĩ. Tiga gũka gũtũra nĩ ũraigua rugarĩ ona ithuĩ twĩna magoti no tũraigua kĩ? Rugarĩ. Twaranĩria andũ a Ngai. Nona nĩ ndahutia bini. Nona ndahutia bini. Rĩu harĩa tũtwarĩte elders cia mani. Haha nĩ mũrĩkĩra iva nĩ mona mũrĩ gũthiĩ kanitha ta mũgĩthiĩ kũra agatirĩ. Mũyũragia haha mbere harĩ mũgĩka tigĩtĩ no kĩrũgamagio haha. Kĩrũgamagio haha thĩ. Na nĩnjũĩ nĩ mũrĩkĩra tondũ rĩu atimia marĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Okaga haha rĩu athuri haha matingĩhunjia. Nĩ tondũ mũikaraga ũrĩa mũkwenda. Nĩ twaranĩria. Ĩno kanitha no nginya ĩno ti thoko. Mwathani agocwo. Niĩ ndiũ ndigoka Sunday no ĩno ti thoko. Nĩwe matihotaga kũmwĩra. Mwathani agocwo. Ndironire ira circular ya arutwo na nĩho nyandĩkĩte status yakwa. Circular ya arutwo nĩ University ya Kenya Methodist. Ciana rĩu gũthiĩ na mbere. Itigacoke gũka itumĩte diredi. Arũme matigekagĩra earrings. Ira ĩcanĩtwo. Nĩtwaranĩria. Nĩtwaranĩria andũ a Ngai. Amatigokaga na tumbo kati airĩtu. Ndekĩra rĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ andũ a Karati nĩ andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Kĩmathi ndathomagĩra. Maranjĩra atĩrĩrĩ ũi we ona nĩ wathiĩ gũkũ rutũ tũratwĩ na thĩna. Gũkũ matũraga mathiaga marĩ njaga. Ndĩroria atĩrĩrĩ makiuma njaga rĩ maumaga ku. Makoragwo maumĩte ku. Mwathani agocwo. Makoragwo maumĩtio mĩciĩ yanyu. Na gĩtambaa kĩu gĩkĩrĩte kĩa Women's Guild. Gĩtiugĩte Women's Guild. Nĩguo njiguaga mũgĩtamũka. Itiĩtagwo Women's Guild. Tarora gĩtambaa gĩaku kĩandĩkĩtwo atĩa? Women's Guild. One. Not women. Mwathani agocwo. Where as an individual. Na kiugaga atĩrĩrĩ katiba. To mũtumia wakwa nĩ atongoretie pale ci miaka ĩrĩ. Kiugĩte atĩrĩ naguo ndamwĩrire. Ndũkaingĩra nyamũ ĩno ũgacoka gũtũnyitithia mũtathi. Wa mĩhĩtwa tũcoke twambĩrĩrie kũharwo gũkũ. Ũkĩingĩra nyamũ ĩno ũkorwo ũdecidĩte nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ ũraingĩra. Tondũ yugĩte atĩrĩrĩ na nĩ gatiba. Maũndũ ma Ngai mbere makwa mekaga kĩ? Makumokire thutha. Tondũ woka thaa 5:30 rĩ ũgũthiaga ku. Nĩ kũgũthiaga. Na nĩ first service nĩ ndĩretwo wega nĩ Reverend Chege yambagĩrĩria thaa 2. Ĩno ĩngĩ nayo yambagĩrĩria thaa cigana? We ũkinyire gũkũ thaa cigana? Tondũ ũcio ũngĩ ũkinyire gũkũ thaa cigana? Na nĩ ũreterera Ngai akũrathime. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai ũtũraga na mĩrimũ. Tondũ ndũiguaga ũhoro wa Ngai. Ndwathĩkagĩra statutes na standings cia Ngai. Na mathaa ma Ngai ndũkanae kũmaiya. Gũkũ onokorwo ndũkũrio nĩ elders. Nĩ kaba ũkome handũ ha gũka gũkũ ũrĩ mũcerere. Mwathani agocwo. Nĩkĩo ona andũ matũraga na ma-BP na macukari matangĩhona. No kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ thĩinĩ wa James 5:14
yugete atire James 5 kana Jakubu 5:14 mungikarwara muthie kuri elders mamuhoere na mamuhake maguta hau hatiragwo PCA nie ne thia na tuguta ngari ine yakwa mwathani agocwo tondu agwo ni guka mahoya uri murwaru njage gukuhaka maguta so that is the obligation of the Bible na kanitha otongoragio ni kirikaniro guti kundu ngindwara mwathani agocwo ugokanga kuhaka maguta mwathani agocwo nitwaraniria ngioka guku ngoka ndihakite maguta tondu ndaimono ire iguru mwathani arogocwo nigetha wageria kunginyira ri ona wathi kuriago ona ingithomwo ndingioneka kwago mwathani agocwo nitwaraniria andu a Ngai thia matha yogore olive oil we hakage no tuhoere mwathani agocwo waigua pressure athi iguru ukamiariria you have to get back to normal in Jesus name nitwaraniria andu a Ngai twaraniria andu a Ngai to ni mureire matha makwa ri ndoda kumuria atiriri ngirikia andu a Ngai ni ndihitagia na ndingimuikaria guku tumambirie kuma mukiinukaga nyini nyumukire muri achere mundu gwitwo Caleb agire kurugama na the 10 spies na Caleb nowe mari na Joshua maigirire in the promised land both of them ona Musa we mwenyewe ndaigirire mwathani agocwo oko ndukenda gucuthiriria bururi ura tuthiaga itikira gwikira na status na studying cia mwathani agocwo tiga kuihuria mucene tiga guthio giturithagia andu ngoro tondu no ukorio mwathani agocwo tura gukuturithagia andu ngoro no ukorio ati nigiti uretha ndigagwo ni ite ciana ku ni njiganite gutuika tu an elder any other seat tanu tuikite too busy ona ndironeka kanitha ni ngubatara giti nitwaraniria andu a Ngai ni ite iri kumuthumbukire nicio ati urarage ugikaga campaign ati aganigetha uthurwa ngando that is nonsense na no kareha ndeto icio ciothe waragio githukagia ritwa ria ng'ania ugikaga maundu maria matagiriire nimo Caleb arauga I silence them in the name of Jesus mwathani agocwo we atakomaga ati nigetha one giti tinigetha uthurwo ndiwe niki giti gikoragwo kina kiho ndoka gukwira atiri we menyerere tondu kwa Ngai no kuo kuri na ite iria cia bata mwathani agocwo nitwaraniria andu a Ngai we atakomaga nigetha uthukie ritwa ria mundu nigetha ndagathurwo umenye atiriri ndakwira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no ukariha ngoro eri oturaga uturithagia no ukariha ndoka gukwira atiriri ni ngatha wirire tondu nyumba ya Ngai ndirehagwo thogothogo tigana na iti urore matuine urorie ngoro yaku na iguru kuria Ngai ari mwathani agocwo nitwaraniria andu a Ngai Bwana Yesu asifiwe nitwaraniria twaigua ng'ania ni arathurwo eoda ugathiaga chamber ukandika marua kuria ma suggestion box ini ucio ndangithurwo umenye wewe kaga maundu kinya hitho-ini kinya kuri otonagwo no ukorio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwaraniria andu a Ngai nie njerete Ngai atene na niguo Ngai aranjaririe kiambiriria kia mwaka uyu Luka 10 muhari wa 19 God has given me power and authority. He has given me authority to trample upon serpents and scorpions and all the enemies, and nothing will harm me. Mwathani agocwo all the enemies upon serpent and scorpion gokinyaga kinya tung'auro tondu uguo niguo authority ria Ngai atuhete exercise that authority kuhunjiria andu aria morite mwathani agocwo last year andu magicuthiriria kuri politicians uteithio waku ndukuma kuri politicians uteithio waku ukuma kuri mwathani roria ngoro yaku kuri mwathani tiga kuragira ati kuri politicians ati ugacoka kanitha ati cia campaign cia thira ndoka gukwira atiriri politicians no makurage kana no makunine na wiguo ri muthiru biu no ni kuri Ngai matu-ini wambatirie ngoro yaku kuri mwathani to ni kuri Ngai matu-ini nitwaraniria andu a Ngai. Let's stand up in the presence of God. We need to mutera matha dige mate Caleb akimera no tuguthie kwigwatira itura riu murauga tutingihota ni fortified or unwalled itura riu ati ni walled itura riu anga ni iraihu Caleb akimera kirai
ndoka kumwira atiriri we urauga cukari ndurahonwo cukari Ngai ni arahonia tondu Ngai ni akuhete power and authority. Theine wa Mark 16 muhari wa 18. I wish I can get that. I wish I can get Mark in the screen. Mark 16 verse 18. I wish I can get that word. That irauga ati nituhetwo authority, nituhetwo power. I don't know whether I'm getting that. I don't know whether I'm getting that. In the name of Jesus Christ. Nituhetwo authority kinyari arwaru makahona ni undu wa mwathani nitondu kuri Ngai matu-ini. Ndoka gukwira atiri mathama mami arahongirikia we urauga ati cancer ndihonagwo, cancer ni honagwo. Mwathani agocwo kura depend na witikio ria winago. Ungiambiria kuga ati uihurwo ni guoya kuri kurwara ngoma ainsiraga roho wa guoya akainsira roho wa guoya ukambire kuga mahoya ma muico na kirekanio thaburi 91 mwari wa 16 ugete na miturira miraihu ni ngakuhe uikare kinya uiganie thio thome thaburi 91 yothe irio mihari 16 with long life I will satisfy you uikare kinya uiganie thaburi 91 mwari wa 15 ukauga ati hindi ya hatika ni ngakuhatura hindi ya hatika ona warwara Ngai ni ari kuhaturaga ndinoka gukwira ndukuona mathina no hindi ya hatika Ngai ni ari kuhaturaga tondu ni Ngai mumbu wa iguru na thi. Mwathani agocwo Toni athete araika thaburi 91 muhari wa 11 muhari thaburi 91 muhari wa 11 ni athete araika mari kuyaga kindayaya. Mwathani agocwo Kalebu nioe kuri na muraika wathetwo on your behalf in the name of Jesus, in the name of Jesus. Umetukuka wakuheshimu hakuna mwingine kama wewe. I talked about Mark 16 verse 18. Mark 16 verse 18. Baba yangu nakuinua na kwa. Let's worship God together, worship God. Yeah. They will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not harm them at all. They will place their hands on the sick people, and they will get well. This is the word of the year. They will pick up snakes with their hands, and they will drink deadly poison. It will not harm them at all. They will place their hands on the sick, and they will get well. This is the Bible. Mwathani agocwo. Giki ni kiugo kia Ngai. Giki ni kiugo kia Ngai. Reke gikwariria mwaka uyu. Ukiuga ati you are well able. You will be able to pick up snakes with your hands because you are well able. Mwaka uyu you are well able. Ni makanyita nyoka na moko mao. Na riria makanyua thumu ndukamathukia ona hanini. Ni makaiga gerera andu aria arwaru moko na omahone. Mwathani agocwo. This is the word of God. Mwathani agocwo. Giki ni kiugo kia Ngai. Giki ni kiugo kia Ngai. Umetukuka. Let's worship God together. Let's worship God together. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu. Baba yangu nakuinua na kuabudu. Wego kuna tuli muhonoku. Oya guoko gwaku kwa urio. This is the first miracle. You are here, you are not born again. I want to pray with you. Wego kuna tuli muhonoku. Giki nikio kiama kia mbere kira gigutongoria mwaka uyu. Lift up your right heart to God. Oya guoko gwaku na iguru ni kurikia ndirarikia ndiri na matha. No ende Jesu Kristo akuhonokie. Nigetha twike you are deliverer. You are here, you are sick in your body. Lift up your right heart to God. Lift up your right heart to God. Oya guoko gwaku na iguru we no ndungenda tuhoye. Oya guoko gwaku na iguru tiga gwitigira. Silence every spirit, every lifted hand. Come stand with me here as I finish. Ukorugame nani ha tiga gwitigira to ni kuri Ngai matu-ini. Ngai ni kuri Ngai matu-ini. Under this authority, under this altar led by Reverend Chege, you are going to receive your miracle. You are going to receive your healing. To ni kuri Ngai matu-ini. Ura wiguaga mahoya na agacokia. Don't allow yourself. This altar should speak on your behalf.
No, they will never harm you. In the name of Jesus, you will touch the sick and they'll get healed because there is God in heaven. Rekayando robo shakayande, rayande rebe shakataha, makade makayando robo shande, shante kakado makayande. This altar, I prophesy over this altar. Shande kade kado, makade ando robo shande. Let this altar speak on behalf of these people. Save these people in the name of Jesus. Deliver these people in the name of Jesus. This altar, shade kadoka, rekadeka dekabo, shade kadeka. God in heaven, this altar, let it speak on these people. Shade kadadadada. The beginning of this year, we command heaven. We command heaven. We command heaven. We command this year. We will not struggle because there is God in heaven. Shakade makayando robo shanda, rebarambo shande rebe shanda. Abereja kwareja gai, abereja kweraga yore oreta. Tone kore gai wigua mahoya. Under this altar, He will speak on your behalf. He will heal you in the name of Jesus. There is God in heaven. There is God in heaven. God, wigua mahoya na agashokia. Wobi waigoro nadi. He is going to heal you. He is going to deliver you in the name of Jesus. God in heaven. God in heaven. God in heaven. God in heaven. We have woka kuhonoka. This is the first miracle. We have woka kuhonoka. Oya guoko gwaku kwa ulio. Woka kuhonoka. Oya guoko gwaku kwa ulio. Woka kuhonoka. I repeat again. Woka kuhonoka. Lift your right hand in Jesus' name. In the name of Jesus. We have. God is convincing me there are two people here. Namarina shira igotini. Shira igotini. Fairo igai kariru. I want to prophesy. Who is this person? Who is this person? Who is this person? Don't fear. Caleb said there are two. There is not one. There are two. God is telling me there are two. And this altar is going to speak on your behalf clearly. Na tunaenda gutharia, na tunaenda kinya guthania magistrate. Uria na mawakili mara matumite cira ucio wikare. Todo between now and 3 months, I want to prophesy under this authority, under this altar, that you are going to receive your miracle in the name of Jesus Christ. Receive it in the name of Jesus. I prophesy as your servant. Almighty God, I prophesy this case under the authority of Reverend Cheke. You are here, your mother is sick. You are here because you've come because of your mother. Your mother is sick. Who is this person? Who is this person? In the name of Jesus. Come near here. I'll ask Elder, come. Elder, who is the other lady? Elder, come stand with me here. Elders come, please. Elders, you carry. In the name of Jesus. Let the elders touch these people. Let the elders touch these people. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch on the... They are going to receive. God has given us authority. I prophesy. Receive your healing. Receive the healing in the name of Jesus. Receive the healing in the name of Jesus. Under this authority, under this altar, I prophesy. To get healed instantly. To get healed instantly. We refuse premature death. In the name of Jesus Christ, I prophesy, Almighty God, that you are going to receive your healing. Rekadesha kadaha. Jensida no ikomina yugete moge karwala mudie koreo das mamoera na mamuigere na moko. I prophesy that you receive your healing. Your mothers and your parents, your relatives, you receive healing in the name of Jesus Christ. Receive it in Jesus' name. Under the authority of these elders of PCA Karatina, we prophesy new season, new beginning in the name of Jesus Christ. The rest, lift up your right hand. Ashioge oya imoko manuna iguru ashioge moka
everything that you trust in God for. I don't know, but God knows it. I want to prophesy between now and 60 days. You will receive your tangible miracle. Your tangible miracle, not stories. Your tangible miracle in the name of Jesus. That miracle in the name of Jesus Christ. Receive it in the physical. Receive it in the spiritual. I prophesy under this authority, under this altar. Receive your miracles. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. You will never be the same again. I prophesy for a new season, for a new year, for a new season. We command this year that is going to work for us. It will be better. And I prophesy under this altar. Receive your miracle. Receive it in the name of Jesus. Amokera ida inaitwa Yesu Kristo. Amokera deliverance. Amokera ikonyo. Amokera mawera. Amokera ifithi. Amokera mauto mari amofataire. Amokera Ngai nyamoteje kureha marondi. They inaitwa Yesu Kristo. God in heaven bless you and be together with you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Just stand there. Just stand there. I want to pray for this man. Come sit here. I want to pray for study here. Masharia, come. Masharia, come. Touch this young man. I want to prophesy that you dream where you have dreamt to go. Your dream is not in PCA Karatina, but God is just about to elevate you. Amen. To take you to towns and cities. By the message that of singing and worshiping God. I prophesy you never between now and 3 months. People to start locating you. People to start locating you. Though under this authority, under this altar, I prophesy new beginning, new levels, international meetings in the name of Jesus Christ. God meet with the desires of your heart. Receive it in Jesus' name. It is well in Jesus' name. God bless you. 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 Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus.